Harĩ na bata a Kenya gũikara meharĩirie kwenjera mĩhuko yao ona makĩria, kuona mathogora ma mũtu matuka-inĩ maya gũkorwo makĩongerereka ihinda-inĩ o rĩothe kumanagia na rĩu, amwe a athĩi a mbembe bũrũri-inĩ maroiga kũrĩ na ũnyihu mũnene wa mbembe bũrũri-inĩ. Moses Gĩchũhĩ ũrĩa nĩ ũmwe wa ma-director kuma kambuni-inĩ ya Valleyland Millers aroiga ndeto ĩno nĩ kumana na thirikari ya Kenya gũkorwo ĩhingĩte ũgũri wa mbembe kuma bũrũri tũrigainie wa Tanzania, gũkĩrĩkana ikoretwo na ikĩro cia igũrũ cia ũgunyu ũrĩa ũngĩtuĩka thumu, ndeto ĩrĩa aroiga ĩmatigĩte ũgwati-inĩ mũnene. Mbembe mũno andũ nĩ maragĩtegemea cia Uganda na cia Tanzania, na ciagĩthimwo nĩ thirikari iragĩtuĩka ciĩna aflatoxin. Uguo that is one kĩrĩa gĩngĩtũma ciĩke atĩa ciambatĩre, tondũ rĩu local maize no nginya tũrĩkĩenderio goro, na plus rĩu okorwo nĩ ta maũndũ ma maguta na kĩrĩa fuel nona no ĩgĩthiĩte igũrũ, uguo okorwo nĩ transport no nginya maũndũ macio mothe magĩ-contribute. Gĩchũhĩ agĩtarĩria atĩ a Kenya makoragwo makĩrĩa mũigana wa ngũnia mirioni 3 cia mbembe o mweri, ĩndĩ bũrũri ndũkoragwo ũkĩhota kũiganĩrithia mabataro maya, ndeto ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria thirikari kũgũra mbembe kuma mabũrũri ma nanja. Cia Kitale, Nakuru, Nyahururu at the moment nĩ ta gũthira, tondũ nĩ ũraikara nginya wiki ũtarĩ ũrona ngari cia gũkũrehera mbembe. No harĩkinya handũ, tondũ ta rĩu ongorwo nĩ stock tũtirĩ, nĩtũgeragia rĩmwe kũigaga stock ka mbembe, no rĩu thaa ici kũringana na ũrĩa ngari iroka, wakulima ũrĩa mararehe mbembe ciroka ciĩ nini, uguo in the next like 1.5 months nĩtũgũkorwo thĩna. Na kũringana na ndari cia rũhonge rwa KNBS na ministry ya ngirigaca, nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ũhotaga kũruta makũnia mirioni 40 cia mbembe o mwaka, na iria nĩ tani mirioni 3.6, na iria nĩ kũnyihĩra mabataro ma andũ ma mũigana wa kilo ngũnia 50 o mwaka, na iria iratanywo kuongerereka nginya ngũnia 50 harĩ mwaka ũgĩkinyeria mwaka wa 2025. Ndũkwĩ rĩmwe mũtu ũthia wagĩkinyia nginya like 162 kgs, na ũrĩa tũrorete nĩ taguo gũgũthiĩ, ĩkũringana na ũrĩa kũhana thaa ici, kũringana na ũrĩa rĩu tũthiĩte nĩ ũgũthiĩ ũguo wone, tondũ ta rĩu thaa ici ona tũtirĩ tũragĩkinyia 100 shillings 2 kgs. Rĩu gũkũ ithuĩ tũkĩendia tũrawendia na 85 shillings 2 kgs. No rĩu ũrĩa ngĩhuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ anjĩtagwo Mũigai wa Gathũngũ.